Naikuru nĩ imwe ya kaunti iria mĩaka kĩhĩri ĩkoretwo ĩgĩcangira na njĩra nene harĩ kũihũria kĩondo gĩa irio kũgerera ũrĩmi ũrĩa ũgacĩrithagio na njĩra nene mwena wa Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, Elbagon gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro, Kuresoi ũndũ ũmwe na gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia. Shida ya mmea ni ipi, labda imeliwa na dudu gani na ni dawa ipi? Hĩndĩ matũra maya makoretwo makĩandĩkithio nyihu wa magetha na gũtiga aikari marĩ na ng'aragu. Hĩndĩ rĩu honge itiganĩte cia arĩmi kuma icigo-inĩ ngũrani nĩ ciũmbĩte ndundu gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera ũrĩa ũtarabatara ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Hĩndĩ twĩrĩ ĩrathomithanio nĩ arĩmi o ene magĩetha njĩra cia gwĩthondekera thumu wa kũhanda ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrũa na tũtambi ũndũ ũmwe na tũrũgi. Nda wakwa ndũrĩ hingo wagaga kĩndũ, no ndahũthagĩra ũrĩmi ũyũ wa kũhũthĩra kemiko ici cia kĩgeni kana ici cia gĩthũngũ, maita maingĩ nĩ ndabĩraga mũno. Ndanahũthĩra ndawa ici ingĩ na ngona ona no ũhũre ndawa ũmũthĩ na rũciũ korwo kwĩna igunyũ, no ũngĩrĩhũra ndawa ici ndũngĩkorwo na igunyũ thĩinĩ wa mũgũnda waku. Kemiko ĩthondekagwo nĩ athũngũ, no athũngũ matirĩaga irio icio ciĩna kemiko, mokaga kũgĩra ici cirĩmĩtwo na fertilizer cia ũndũire. Nĩ mũbango ũrĩa ũhũrĩtwo kĩrore nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩguo kũnyihia mahũthĩro ma mbeca ũrĩmi-inĩ. Nĩ tũrona hena bata na nĩ haraumĩra consumers arĩa marabatara indo iria citahũthĩrĩte chemicals. Na ningĩ tũngĩrora thoko-inĩ citũ nĩ atĩ nĩ kũrĩ chemicals ingĩ citagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩka no cirahũthĩka, koguo tũkona korwo arĩmi no metĩkĩre ũguo tũramera metĩkĩre tũthiĩ tũnyitanĩte guoko nĩgetha tweherie mathĩna marĩa me tĩri-inĩ witũ, tondũ bataraitha ici imwe tũrahũthĩra, ndawa ici imwe tũrahũthĩra mĩgũnda-inĩ itũ nĩ cirathiĩ cigathũkia tĩri, ũgakora handũ ũragethaga ngũnia 2 kana 3 ũragetha mũkebe ũmwe. Nĩ ũrĩmi ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũrwo njeki makĩria na njĩra ya gũthimĩra arĩmi ũrũrũ wa tĩri nĩguo mone motaro maiganu megiĩ mĩmera ĩrĩa mabatiĩ kũhanda ĩngĩtiria ũrũrũ ũcio na arĩ ũrĩmi warahũke. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.